Kuma mũmbunge Ndindi Nyoro akorwo akirutwo eta chairman wa budget committee, ũhoro ũrĩa wakorirwo ũgĩtrend na njĩra ĩmwe nene mũno, na nĩtuonire nginya andũ angĩ arĩa me allied to the second deputy president Rigathi Gachagua onao makirutwo meta chairman of various committees in parliament and in senate. Nĩtuonire Ndindi Nyoro he retreated back to Gitaru constituency. Athire Gitaru na akoretwo akiruta wira kuu ta bomb. And I remember when there was Mount Kenya tour, one of the projects iria akwerikanaga aciare cihingũrwo nĩ William Ruto, but it was a project by Ndindi Nyoro ya kuhingura one of the buildings za polisi, and he opened the event even before William Ruto came to Mount Kenya, and muthenya ucio nĩtuonire rebellion tondu thigari ona aria ma receive that building, they didn't attend that event, na gũkorwo na rumors ati it was an order from above. Ever since that time Ndindi Nyoro ndakoretwo akiaria muno horo wa national government, no nĩ akoretwo akiuga ati one of these fine days nĩ arikorwo akiaria. Ndindi Nyoro riu nĩ eyumĩrĩtie na gũkorwo akiaria mĩario area ironania ati he is totally against William Ruto's government. Muthenya wa umuthi kuria Kiharu ni akorirwo akihithuria maundu makumakania na makugegania megie how William Ruto's government irakorwo ikioya mathire na akorwo akiaria maundu maria makorirwo makionania ati what Kibaki borrowed in 10 years, William Ruto has borrowed in the last few months. To add salt on the wound, biria shikoretwo cigikombo, they are nowhere being budgeted for. Kuria bunge-ini gutire handu cirabangirwo, hatire handu cibangirwo cirathondeka mabara, guthondeka mathibitari, doing anything in the country. Hatire handu bia icio cirakombo cibangirwo gukorwo cikirutirwo wira. So it is evident that bia icio cirakombo for other uses or for people's pockets. Uhoro uyu ni ayumĩrĩtie na akorwo akihithuria kuria event-ini kuria Kiharu ena machungu maingĩ muno, haria akorirwo akihithuria nginya ati we are borrowing to the tune of 170 billion Kenya shillings, which later we are going to pay to a sum of 300 billion Kenya shillings, na bia icio atire handu cirathie. Oho ni athire na mbere na gukorwo akihithuria ati bia iria cikoragwo cigisavwo cikirengwo andu aria makoragwo na payslip cia NSSF, bia icio nicio cirahuthirwo gukorwo cigiaka mabarabara. Contrary to what it is supposed to be doing, that fund biacio cibati gukorwo cigika investments nigetha mundu aritaya hena bia iria ukuheo, but right now it is being used guthondeka barabara. Very big exposes by Kiharu member of parliament. He maundu maingi turiaria na hau kabere tondu siasa gukire kundu igithiete, no he maundu manini ngienda kugweta megie wira ucio turarutaga hau kabere. Wa mbere njurie na gitio muno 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 andu aria othe mundu ahetwo kanya ga kunyitirira handu haratuo matua ma muingi, na especially utongoria-ini wa mbeca cia bururi, tumikicua matua maria turatuo muthi matiraigirira andu mirigo muthenya wa rucio. Na nikio ngoretwo ngiaria uhoro wa thiri, ndiraria tondu I know the truth, na truth ni ati bururi wa Kenya wina thiri munene, no mahitia maria tureka manene, turaingira irima tukaria nja, no twoka muingine tukauga mathire no turanina nina, no tuingira irima ria mathiri no kwenja tugithikaga. Thiri wa bururi riu ni trilioni 11.3. Mwaka umwe tu bururi wa Kenya rakombire trilioni ngima 1 trillion shillings. President Mwai Kibaki miaka yake yothe 10, na muthikiririe, miaka yake Kibaki yothe 10 akombire ciringi trilioni 1.2 for 10 years. Ithuĩ turakomba trilioni 1 mwaka ũmwe na tukauna. Mbeca iria Kibaki akombaga rĩ, nĩ gũgĩbatara kũrio ciathiaga kũ? Ithe ndũkuona Thika Road wone thitima mĩciĩ mĩingĩ nĩ yagĩire thitima. Koguo rĩrĩa tũraria maũndũ maya turamaria tondũ magĩrĩire, na nginya rĩrĩa ndaikarĩire ho gũtirĩ hĩndĩ itaugaga ũhoro wa mathirĩ ma bũrũri, tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa nĩ irima tũrathiĩ tũingĩrĩtie ro kahora, na tũrarĩingĩra nĩ tondũ tutirenda kwinogia hakiri uria tungiarahura utonga wa bururi
niguo bururi ukorwo ukioya igoti nene. Nie ndirenda kuga na nĩ ndĩcokagira maingĩ tondu nĩ ũhoro tũkuona maciaro maguo ica ikuhĩ. Bururi wa Kenya no nginya tuthome kunyihanyihia ngombo. Na ũrĩa tũrauga mũingĩ-inĩ atĩ nĩ tũranyihia ngombo, twathiĩ budget-inĩ tugakora ũhoro ũcio nĩguo ũhana. The next thing, he bururi wĩtagwo Zambia. Na ũrarĩ na president wĩtagwo Edgar Lungu. Nĩ makombire magĩkomba, makinya handũ magĩkomba nginya andũ arĩa marakombithania makanyihanyihia kũmakombithia rĩ, makiambia kũhithahithia mathirĩ mamwe ma bururi. Ugakoraga he thirĩ ũrĩa ũronanio na he thirĩ ũngĩ ũtaronanio wa kũhithwo. Bururi wa Kenya nĩ tũkinyĩte wa kũheaga ngombo marĩtwa mangĩ. Koguo hena ngombo ĩrĩa tũronania atĩ ndauga 11.3, no hena ngombo ingĩ taimo irakombo mahinda rĩu thaa ici 175 billion shillings itarĩ mathabu-inĩ ma thirikari na nĩ thirĩ wa bururi. Ngenda kũria andũ arĩa me thirikari, mbeca ici marakomba mareta securitization. Securitization nĩ kĩndũ gĩkũrehera bururi wa Kenya magambo manene mũno hau kabere. Tondu tũrahe kiugo securitization no nĩ thirĩ. Thirĩ nĩ wĩtwo thirĩ, andũ matige gũtinda makĩrwo ithũngũ nyingĩ. Na thirĩ wothe wa bururi wekĩrwo ibuku-inĩ rĩa thirĩ wa bururi. Securitization niyo moe iroywo mbeca iria tũrĩhaga maguta. He mbeca ciĩtagwo fuel levy. Wekĩra ngari maguta, he mbeca iria irengagwo gũthiĩ bara-inĩ. Ikoywo ciringi 7, ikaugithanio maita ma mĩaka 7. Mbeca icio igakombo mabengi-inĩ ũmũthĩ. Koguo kũrengwo igoti mĩaka 7, mbeca irahũthĩrwo ũmũthĩ tũkĩaria nawe thaa ici. Nĩguo tũreka maũndũ megiĩ sports fund. Sports fund mbeca iria irogotagwo cia gwaka iharo, handũ ha bururi gũtuĩka patient. Tũrathiĩ tũkaria na mabengi, magatũkombithia mbeca cia mĩaka ta 10 gũka. Rĩu mbeca icio ikorogotwo, andũ arĩa marĩkoragwo makĩrĩha matirona maciaro. Ngoria atongoria bururi wa Kenya atĩrĩrĩ, kai Kenya ĩrathiĩ kũ? Kenya githĩ tũtirĩ nayo gũkũ? Tũtiga gũteng'erania na Kenya ta ĩrathiĩ kũndũ. Barabara cia Kenya itirĩ kũndũ irathiĩ, iharo gũtirĩ kũndũ irathiĩ. Nĩ tũhũthĩra igoti rĩrĩa tũrarogota thaa ici kũhingia maũndũ marĩa tũrenda kũhingia ma economy rĩu. Nĩ tũranyitana? Na wa mũico kaũndũ ngwenda kũria na gĩtĩo, na niĩ rĩrĩa ndĩraria niĩ ndĩrauga maũndũ, na mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ contrary no gũgĩũka uge aca nĩ ũũ. Rĩu tũkombete mbeca cia bururi, tugakomba rĩu nginya mabengi icio ndamwĩra securitization. Reke njoke na thutha hanini, just to put in perspective. Securitization, bururi wa Kenya ũroya mbeca cia mĩaka 7 iria ikũnganio cia fuel levy ciringi 7 iria cirĩga gwĩkĩrwo last year. Thaa ici tũkĩaria na inyuĩ already imwe nĩ ngombe, over 60 billion nĩ ngombe tũkĩaria na inyuĩ rĩu. Mbeca ici itiũkĩte bunge, tinjĩkĩre kĩara kũrĩa bunge. Gũtirĩ kamĩtĩ ya bunge ĩreheirwo ũhoro ũcio kũndiru naguo, na already mbeca nĩ ngombe. No wakũmakania nĩ atĩrĩrĩ, billion 175 tũgĩcirĩha kahinda ka mĩaka 7, tũgacirĩha ciĩ mbeca irathiĩ gũkinya billion 300. He bata ũrĩkũ wa gũkomba billion 175 rĩu tũkarĩha ciĩ billion 300, tũkauga atĩ nĩ cia bara, na barabara icio tũria nĩ irĩkũ hatirĩ? Niĩ ngenda kũria andũ arĩa othe marahucikana na ũhoro ũcio mũmenye ĩno nĩ scandal in the making, na o mũndũ agacokia kĩũria gĩa bururi wa Kenya arĩ wiki. Nĩ twanyitana? Na thaa ici nĩ aronekana fully on the side of the people. Muthenya ũrĩa kwarĩ na Mount Kenya tour, Ndĩndĩ Nyoro nĩ ekire ũndũ wakorirwo ũkĩmakia andũ na njĩra ĩmwe nene mũno. We saw Ndĩndĩ Nyoro launch a project that he built. Na gũkorwo na rumors atĩ a launch project hiyo William Ruto atokĩte, because it was supposed to be because William Ruto wanted to launch it as his own project.
nitukoretwo tukiona tackles fulani Ndindi Nyoro arakorwo akihura thirikari haria, and it is confirming to us that matiri hamwe, they are not on the same side. Soon you are going to see Ndindi Nyoro akiyumiria riu na go fight directly, na riu ni agukorwo atangathite mwena uria ri. Ndiye mawoni maku megie uhoro uyu. You can comment down there and tell us what you think about this story.